popular the movement becomes. And I don't know, William Ruto seems to have forgotten. When he was attacked at a church in Keno in early 2022, his politics took a different turn. And the people decided to elect him as president because they didn't want attacks in a house of worship. But after getting to State House, he seems to have forgotten that police action cannot sort out politics. Guko makindira wiguano wao ta mung'ethaniro na gukinyiriria matikahe Ruto kanyaga gukathana itina ria keri na hwateanirie methugunda o mothe magukanaia kura ciao. Shikana pamoja, hakuna kitu itatushinda. Ama kuna kitu naweza kutushinda? Kuna kitu hiyo tunawang'oa asubuhi. Ile tunahitaji tu ni utaratibu wa uwazi. Tumekuja kwa sababu ya umoja. Tunataka kuweka umoja, amani na tukae pamoja kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Mkutano nasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu ile kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajianze kujiandaa, atoke mapema. Gachagua ni amenereirie abunge aria augite marahuthika ni mutongoria wa bururi kwagagia atongoria kuma gicigo giki, akiuga mutongoria o wothe gicigo-ini giki urathagathagia Matiang'i ni the ya muingi kuma gicigo giki, akiuria muingi ukamainokia githurano-ini giukite. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Rigiji wameenda Kisii. Wewe Kasongo sikia. Keep off family matters. Gachagua ndanetigithia kung'ethera aria maratambia mbica cia Google ikionania atongoria amwe mwena wa mung'ethaniro ni maregiritania na President William Ruto kwa muhiano mbica iria iranyagitio ira uria wari Minister Peter Munya marina President Ruto. I don't know this Kasongo, what kind of movement he has. Desperation. Yeah, it's desperation. Yeah. You know, they are desperate people. You know, they are creating AI caricatures because they are unhappy that Peter Munya is here with us. And please don't fall to this propaganda, it will not help us. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mobi Wachege. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti turunge ciĩgiĩ IBC muikarĩgĩti wa kamĩtĩ ĩyo ya kana muikarĩgĩti wa makanitha ma kĩroho Bishop Samuel Ngasha Njiriri nĩ orĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũheana namba ya Kenya arĩa maranyita itemi mbara-inĩ ya Russia na Ukraine, akiuga famĩlĩ nyingĩ no kũnyamarĩka iranyamarĩka itoye endwa ao kũrĩa marĩ. Njiriri augĩte nĩ wĩra wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nanja kũhũga mahũri ageni othe maingĩra bũrũri-inĩ nĩguo kũmenya kana nĩ agendi kana nĩ biacara imarehete. Rĩrĩ ya Kenya ingĩ mathiĩte na mbere kũnyamarĩkĩra bũrũri wa Russia magĩthing'ĩrĩrio kũnyita itemi mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Rĩu mũikarĩrĩgĩti wa makanitha ma kĩroho Bishop Ngasha Njiriri nĩ orĩtie thirikari kũingĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ na kũheana mwerekera. Bishop Ngasha Njiriri arenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũheana namba ya Kenya arĩa marikĩtio mbara-inĩ ĩno, akiuga famĩlĩ nyingĩ itiramenya ikũrora nakũ thutha wa kwaga endwa ao. Unakuta vijana wetu pia wametoka hapo wameenda nchi ya Russia, sijui walipelekwa na nani. Tulisikia there are more than 1,000 na tunasikia wengine wanakufia nchi hiyo ya Russia. Tunaomba serikali pia tia kofole na fair hao watu wote warudishwe nchi yetu. Kenya ni nchi nzuri, kuna kazi nyingi ya kufanya kuliko kutembea katika nchi ambao wanaenda kupoteza maisha yao. Aroiga nĩ wĩra wa thirikari o yothe kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nanja kũmenya andũ arĩa maingĩra bũrũri-inĩ marĩ agendi kana makĩhũra biacara, na ũguo nĩ kĩriga ũrĩa Kenya maraingĩrio mũtego-inĩ ũyũ thirikari ĩtekũmenya. Jamaa ambaye aliingia hapa kutoka Russia, tukasikia ya kwamba kuna wamama wengi, sijui alitumia mbinu gani, unakuta wamama wengi wameingia kwa mtego. Tunaona pia hiyo ilikuwa ni pepo ambayo ilikuwa imeingia. Aliweza kuingiaje katika nchi yetu ya Kenya? Nani alimpatia work permit ya kuja kufanya biashara ya aina hiyo? Na pia anachukua pia
video anawachukua wote, anawaanika wazazi wengine ambao wako na familia. Haifai. Ni orete thirikari kwitukira ministry ogiteri wa thiini kuongerera patrol bururi-ini niguo kuhitana na mitu iria ikoretwo igitwarithia mihango ta ino na mbere matauni-ini manene. Ureke ngomenyithie ciĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto JLAC ĩteanĩire ihoya rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC rĩa kũheo mũigana wa ciringi bilioni 63.9 ta bajeti ya kũharĩria na gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ikiuga kĩgĩna kĩu kĩrĩ igũrũ mũno na gwatha IEBC gũthũrima werũ bajeti nĩguo kũmĩnyihanyihia. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Fahima Abdalla, makomishona Anne Nderitu na Moses Muhwana ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda Moses Sunkuri niwe mauma mbere ya kamĩtĩ ĩno, kũrĩa ningĩ maugire nĩ megũkorwo marĩkĩtie mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mwerũ wa kamĩtĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 4. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC Fahima Abdalla atongoririe makamishna Anne Nderitu na Moses Muhwana ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kamĩtĩ ĩno Moses Sunkuri gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto JLAC nĩguo gũtetera mendekithia mao ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kuona mwaka ũkĩte nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũgatabania gĩthurano kĩnene nĩmerire JLAC marabatara mũigana wa ciringi bilioni 63.9 nĩguo kũmahotithia kũharĩria wega na gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. If you look at the budget, 60% of the budget go to personnel because we pay about 500,000 Kenyans to conduct elections for us. All those costs and training of those electoral officials take a big chunk of the electoral budget. No kamĩtĩ ĩno yonanirie kwaga kũiganĩra na mũigana wa bajeti ĩno ya IEBC ta gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno na bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra, noguo matha IEBC kũmĩthũrima werũ na kũmĩnyihanyihia nĩguo makamĩhĩtũkia. The direction is we cannot provide 63 billion. We have provided areas where we can cut cost. And we want you to be part of the project. So as we also look, as a commission, we are very, very alive that we need to look at the ways of cutting cost. We all believe that an election should be as fair as possible, but within the minimum budget that it can be. But also we take note that we don't want also to compromise the quality of elections that we offer. Omwe wa maũndũ marĩa IEBC yendekithĩtie harĩ ihoya rĩa ũrĩa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩ mũigana wa ciringi bilioni 5.6 cia kũrĩha mathirĩ ma macirĩ na kũrĩa bilioni 3 ciacio nĩ cia mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa matigire haceke thutha wa bunge kũmenda matarĩrio ũrĩa thirĩ ũyũ wongererekete na gĩkĩro kĩu ona thengia wa gũkorwo ndũrarĩ mwaka wa gĩthurano. On the legal fees it's 2.2 billion 2.1 billion. Yes. We know that there's no petition that took more than 12 months, including appeal up to judgment. So telling us that in May last year, you did not include some bills because judgment had not come out is insulting us. Okay? And you know very well that it's not about the decree. It is about the judgment and the decision by lawyers you have engaged. Oho kamĩtĩ ĩno ya JLAC nĩ yathire IEBC kwamba kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kũgũra macini njerũ cia KIMS ũrĩa mendekithĩtie nginya ũthuthuria mwega ũtabanio wĩgiĩ thogora wa kũgũra njerũ kana kwerũhia iria marĩ nacio. Thutha wa kũhithũka marabatara mbeca nyingĩ gũthondeka na kwambatĩria ikĩro iria ngũrũ gũkĩringithanio na kũgũra macini irĩ njerũ. We are saying the 45,000 are the absolute one, and that is what you had requested that we conduct an audit of the same. First of all, even before the audit, the technology shift have actually affected those. We are also having plans in place to be able to recruit a new one, which we shall do as the law requires. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgacenjie mũtambo ndĩna